Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, ngehoka ati no ũrathi na mbere ũgĩtwaranaga na ithuĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga ĩrĩa ĩkũheaga mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Na torĩa ngũkũhutĩirie hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ ithaa rĩrĩ rĩakinya nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri, na rĩu mũtungatĩri witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya na ngagĩtĩĩka mũno na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ oimĩte o kũrĩa mwena wa Karatina na agoka, na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mbere ya kwĩ Ngai nĩ tondũ kũrĩa angĩ maimagarire na matinakinya, no mũtungatĩri witũ nĩ akinya. Na korwo wanjĩtĩkĩria rĩu niĩ no ndĩmũnyite ũgeni na njoke ngũririkanie atĩ rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, nake mũtungatĩri rĩ nĩ egwĩtambũrũkia wona atũgeithia na tũmenyane nake makĩria. Mũtungatĩri kwerwo atĩa? Mwathani agocwo, karibu sana. Niĩ nĩ ndakena mũno wa mbere nĩ kuma o gũkũ kũraihu no goka gũkũ gwa Gikuyu TV, na tuge Ngai no amagegania na Ngai akoragwo mwĩhokeku nĩ tondũ kũrĩ otaguo ndaiga kũrĩ andũ maimagaraga na matikinye, no rĩu Ngai ũcio wakũrehe rĩ ngakĩmũcokeria ngatho mũno, na ona akagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũgwĩta na ũgatuonera kanya, na ndũnaiga atĩ ũraima kũnene, ndũnaiga atĩ nĩ ũracina maguta, nĩ watuonera kanya ga gũka gũkũ gwa Gikuyu TV, koguo wamũkĩre ngatho icio na Ngai akũrathime. Na itanakũria kaũndũ kangĩona kamwe rĩ, rĩu kwĩragwo cia mbũri nĩ hĩa, rĩu ngũkwĩtĩkĩria ũrore kamera yaku wĩtambũrũkie wĩgwete marĩtwa ũgeithie mwĩroreri na ningĩ ũtwĩre kũrĩa ũhunjagia kũrĩa Karatina. Karibu. Thengio mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ngwenda gũkũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ njĩtagwo Reverend Paul Gathito wa Ndirangũ, nyumĩte o kũndũ gwĩtagwo Karatina na hunjagia na kanitha wa ACK itũũra rĩtagwo rĩa Ndima-inĩ. Thiĩ na mbere. Na rũcinĩ ngĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ ngũtũmĩtwo na ngeithi nyingĩ mũno nĩ mũtumia wakwa Rebecca Njeri, ona mũtungatĩri bishop wakwa gwĩtwo Joseph Mwangi wa Kagũnda, ona chairman wa kanitha kũrĩa hunjagia wĩtagwo wa Kahora. Na ngeithi icio nĩ ciakinya na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera. Na Karatina mwatũkĩria kĩ? Karatina twamũkĩria riũa na rũkũngũ tondũ nĩ rũingĩ kũu. Kwĩna rũkũngũ na riũa. Ona gũkũ kariũa no karara, no tũgĩcokeria Ngai ngatho tondũ ona rĩrĩa kwĩ mbura rĩ no yo ũkoragwo tũhete mbura ĩyo, na tũrakĩmenya ona mbura no ĩgũgĩkinya ihinda yayo na ĩgĩũke. Na rĩu itũũra rĩa Karatina ndirĩ mũgeni mũno narĩo, no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi mũndũ angiuma gũkũ Nairobi athiĩte Karatina rĩ oke kanitha-inĩ rĩ angĩũka handũ hetagwo atĩa? Wagirire wauma na Nairobi rĩ, wakinya utanakinya Karatina rĩ hena barabara ya kũingĩra stadium, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ harĩ maobici metagwo Makanu. Rĩu ũngĩingĩra na barabara ĩyo na nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo rami, rĩu ũgũka waingĩra wakinya Ndima-inĩ town ũkuona kanitha wa Anglican ho barabara-inĩ. Koguo nĩ kanitha wa Anglican Ndima-inĩ. Kũu nĩ ndĩgĩcera mũthenya ũmwe. Nyendete andũ a Karatina mũno na nĩ matwendete mũno, nĩ matwĩroragĩra, na no nyende gũkũria kĩũria itanagwĩtĩkĩria nĩgetha tũhunjĩrie tondũ nĩ njũĩ ndagwĩta he ndũmĩrĩri Ngai arekĩria thĩinĩ waku. No mbere ĩyo rĩ tondũ hihi andũ arĩa matwĩroragĩra nĩ marigagwo kana hihi atungatĩri nĩ andũ a kawaida kana atungatĩri rĩ hihi maciarirwo oro ũguo mena karata ĩyo wĩnayo njega ũguo, yani andũ nĩ marigagwo nĩ maũndũ maingĩ. No twĩre atĩrĩrĩ, wĩira wa ngoro yaku rĩ o kwa ndagĩka igĩrĩ rĩ ũtanatuĩka mũtungatĩri rĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ we wanagerera mangĩũmĩrĩria mũndũ ũrĩa aratwĩrorera? Maũndũ maingĩ mũno brother Makũmbĩ marĩa ndanagerera, na ona itagũtinda ngĩmagweta mothe rĩ nĩ maingĩ na nĩ manene, no ndanona Ngai akĩndeithia, ndanona Ngai akĩnginyũkithia ona nginya hau nginyĩte. Nĩguo koguo maũndũ nĩ maingĩ ona ndũngĩhota gũtarĩria, no wanona Ngai agĩgũkinyũkithia mũno na guoko gwake ngakuona na hinya mũnene. Hihi ũtiga ũhunjia nĩ ũrutaga wĩra ũngĩ?
kwa ihinda rĩrĩ ndirĩ wĩra ũngĩndutaga wewe no gũtungata rĩu wĩra wakwa no gũtungata na rĩu tondũ mahinda nĩ mega na mathaa nĩ mega na andũ aya nĩ manyoteire kiugo no nyende ũtwĩre ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ Ngai agũtũmire nayo ũke wĩre eroreri a Gĩkũyũ TV mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai andũmĩte na ndũmĩrĩri ya kuga bara ti yaku bara nĩ ya Ngai bara ti yaku bara nĩ ya Ngai bara nĩ ya Ngai aha ona ni nĩngwenda kũigua na ũhoro ũrĩa ndĩrenda kwaria ũrauma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa kerĩ ithano kuma o hau mwari wa 17 nginya mwari wa 21 Samueli wa kerĩ ithano kuma mwari wa 17 nginya mwari wa 21 na rĩrĩ rĩrĩa Afilisti maiguire atĩ Daudi nĩ atuĩtwo mũthamaki wa Isiraeli makiumagara makamũnyite rĩrĩa Daudi aiguire ũhoro ũcio agĩthiĩ itũũra-inĩ rĩarigĩirwo na thingo cia hinya nao Afilisti magĩkinya gĩtuamba-inĩ kĩa Refaimu magĩikara kuo mũhari wa 19 tũthiĩ na mbere nake Daudi agĩtuĩria ũhoro he Mwathani akĩmũria atĩrĩ tharĩkĩre Afilisti nĩ ũkũhe ũhotani igũrũ rĩao nake Mwathani akĩmũcokeria atĩrĩ matharĩkĩre nĩ ngũkũhe ũhotani rĩu no ũkinyie hau ũhoro ũcio ndĩrenda kwaria warĩ ihinda rĩrĩa Daudi atuĩkire mũthamaki nĩguo na maandĩko ma Ngai makauga atĩ ũthamaki nduonekaga na njĩra hũthũ nĩguo na nĩngwenda ona mũthikĩrĩria ũrĩa ũrathikĩrĩria rũciinĩ rwa ũmũthĩ amenye atĩ gũtirĩ maũndũ mokaga ũguo na njĩra hũthũ tondũ maingĩ nĩ makoragwo na mathĩna maingĩ nĩ makoragwo na guokanio nyingĩ ciumagĩrĩra no kĩndũ kĩrĩa kĩega na kĩa bata mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwĩhokaga Ngai na kũmũcũthagĩria mahinda-inĩ me mothe tondũ kiugo kĩa Ngai gĩatwambĩrĩria gĩatwĩra atĩ mahinda marĩa Daudi aitĩrĩirio maguta hĩndĩ ĩyo nao Afarisai makĩmenya atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrĩkĩtie gwĩkĩka na maandĩko ma Ngai makauga nao makĩharĩrĩria na makĩthagathaga nĩgetha mathiĩ makamũcarie nĩguo no nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkauga nake Daudi tondũ ndehokete hinya wake ndehokete ũũgĩ wake kana ona ũhoti wake we ehokete Jehova Ngai o ta ũrĩa ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV rũciinĩ wa ũmũthĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata atĩ nĩ ũkũbatara kwĩhokaga Ngai na kumwirigagirira mahinda-inĩ me mothe tondu niwe ukaga riria wina thina niwe ukaga riria uhatirikite na niwe ukaga aga kunyamarura kiugo kia Ngai gikauga ati we Daudi agiikuruka oke hingo-ini kia hinya ungithoma na Biblia ya Githungu yugaga atiriri ni stronghold koguo akimenya ati haria angihota gutuika wa kuonera uhotani no kihingo-ini kiu kia hinya na nikio Jehova Ngai maandiko ma Ngai magathii na mbere magatwira ati wega muno ati hindi yo agithia gituiria kirira hari Jehova Ngai wake na akimuria atiriri hihi ni ukuneana Afilisti moko-ini makwa tondu ni arikitie kumenya ati Afilisti ni andu mari na hinya Afilisti ni andu mari na uhoti ona mari na indo nyingi cia bara na Daudi ni amenyete ndangamiahotire na undu wa hinya uria ari naguo koguo oria Jehova kirira nake Ngai tondu ni aiguaga mahoya nake akimwira ni ngumaneana biu moko-ini maku Biblia Ngai igathi na mbere kauga ati hindi yo nake akioya ikinya ningienda kwira muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ati no nginya onokorwo ni hari ori na maundu maria marakuhinyiriria no nginya witikire kuoya ikinya tondu utoya ikinya gutire hindi Ngai uri muona gutire hindi uri hota gukinya haria wendaga gukinya gutire hotani uri hota kwigwatira utari uroya ikinya Biblia Ngai ikauga ati oya ikinya nake agikuruka thĩinĩ wa itũra rĩu twerwo rĩetwo Refaimu na maandĩko ma Ngai makauga hĩndĩ ĩyo nake aikũrũka ho tondũ nĩho orĩirie atuĩrĩirie Ngai kĩrĩra gĩake Biblia Ngai akauga atĩ hĩndĩ ĩyo Ngai amwĩra nĩ akũmaneana moko-inĩ make agĩikũrũka handũ hetagwo Bari Perazimu Perazaimu nĩ kuga itathũkĩrwo koguo nĩ amerikĩtie kũmenya atĩ arumirire uria Ngai amwiraga na nĩngwenda ona muthikiriria rucini rwa umuthi amenye ati nigetha
ugie na uhoro wa gutoria bara ona nigetha uhote kuhotana no kinya witikira kurumirira instruction cia Ngai tondu bara ni koragwo na tho ni koragwo na hinya munene ni koragwo na thiri nene na Afilisti mari na thiri yothe ya kumenya uria mangirwa bara na uria mangihura Daudi tondu ona makimucaria ni mamenyete uria atarie na uria hana ngoma ndari undu atoy uhoro waku muthikiriria ngoma ndari undu atoy uria wikaga ona ni uri hinya uria winaguo ni ona rimwe ni ugeragia kuhoya ukaremo ni ona mahinda mamwe wanaga guthi nyumba-ini ya Ngai na ni wega kumenya ati ungia ngoma ngimenya uria hana na uria utarie we ona gikuhura bara agukuhura na njira iria angihota gugutoria na ihenya Biblia ya Ngai ikaga ati aikuruka handu hau hetarwo Bari Perazimu Biblia ya Ngai ikaga ati o hindi yo nake akiigukira andu aria nake akimahura o kinya bara nake agituika wa kumihotana muthikiriria wakwa ni ngwenda gukwira ati gutira makania ni maundu mariko mangikorwo makurigiceirie gutira makania ni bara iriko ungikorwo ukigerera kwahotekeka ni bara cia mucie kwanahotekeka ni bara ringi cia ciana ciaku kwanahotekeka ringi ni bara ya wira uria urutaga na ringi ni ngwenda ona uririkane wega ati mahinda maria wagire na muci ucio Ngai akuheire ngoma ti gukena akenire ona wira ucio urutaga ngoma ti gukena akenaga naguo na no nginya agaikara muthikiriria agigucaragiriria o toguo ambiriirie gucaririria Daudi kuri ari tondu mundu ugwitwo Afilisti magicariria Daudi matiamucaragiriria nigetha mamuhe thayo mamucaragiriria nigetha mamunine na makumukinyia muthia kwahotekeka ona we ngoma aragucaririria nigetha akunine na nigetha agukinyia muthia no ni ngwenda gukwira kwina Ngai we matuini Ngai uria wonaga na Ngai uria wiguaga na Ngai uria utwaraga na andu ake ni ngwenda ugie na uhoro wa kwihoka Ngai na ugie na uhoro wa kwirigirira Ngai tondu Ngai ucio ni mwihokeku na andu aria mamuhoyaga na andu aria mamwihokete Ngai uyo ni atwaranaga nao na ni amahonokagia bara-ini gutikumakania ni ya muthemba uriku Biblia ya Ngai ikaga ati hindi yo amahura Daudi akiona undu wari utari wa kawaida tondu onire tari uria mai matathukaga handu tondu onire undu ucio wekika ti undu wa hinya wake ona ti undu wohoti uria ni naguo no ni hinya wa Ngai onire warikia gututhuka naguo gituika wa gwika magegania koguo ni Ngai mwega na ni Ngai mwihokeku na ni ngwenda wihe hinya muthikiriria wakwa ruciri rwa muthi ukimenyaga ati Ngai gutiri undu ataramenya maundu maria ogereire gutiri undu Ngai ataramenya maundu maria ucemanitie na Ngai uyo ni agukana ni agukuhotanira koguo kiria ingienda gukwira na kiria ingienda gukumbiria na kiruciro wa muthi ni witikire kumenya ati bare no ti yaku hari no uria wi hamwe nawe no cio ndari gutiganiria na Ngai ucio ni mwihokeku na makiria muno wa mwihoka nake ni ukuona hinya wake ni ukuona wihokeku wake Daudi akiona hinya wa Jehova Daudi akiona uhoti na wihokeku ucio wa Jehova Ngai wake tondu nake ni arumireire maundu maria Ngai endaga atuike wa kumarumirira rumirira uria Ngai arenda Ngai arenda urumirire muthikiriria wakwa ruciriro wa muthi na ni ukuona Ngai ucio ni mwihokeku niguo na ndakenio muno muhari ucio wa twendi uraiga atiriri koguo Daudi agithie Bari Perazimu akihotera Afilisti kuo akiuga atiri Mwathani aturikanirie gatagati ga tho ciakwa o ta muiyuro wa mai ni undu ucio handu hau hetagwo Bari Perazimu koguo Mwathani ni eguturikanĩria tondu gatagati ga tho gutira makania mena hinya uriku gutira makania mena uhoti uriku kana ona indo cia Bari iria mena ci niguo Ngai uyu ni munene na handu haria Ngai ari kuhotanira na uri heta rito no nginya uri heta rito uge haha niho Ngai ahotanira haha niho Ngai ahotanĩire Daudi akiheta Bari Perazimu ni tondu wa kuhotanirwo ni undu wa kuhotanirwo ni Jehova na utwirie tukiambiriria bara ti yaku bara ti itu tondu andu maratwirorera ri aingi ni makoretwo mena bara na ona angi matwiroreire nigetha magie tu na kiugo maigue kiugo tu kia mwihoko maigue tu makiheo kirigiriro ni tondu wa bara iria hihi makoretwo mena cio ona mweri to urathirire wa Januari andu ni makorwo marituheirwo ni maundu muno ni ukoraga ndiui Januari niki yukana niki urikiriko yukana kio ugakora ati andu othe ni mararira andu othe ni marachaya ni gucokia ciana thukuru aria angi mahingeirwo manyumba na maundu tamwe makamarituhira koguo bara icio ciothe ri icio ni thu cikoretwo cigiuka icio nicio Biblia irauga ni thu na riu Ngai ni ahitite akaiga ni ngukuhotanira ni gutira makaria kana ona ni thu murimu tondu thu ni cia mithemba
mĩthemba mĩingĩ thĩ ona ya gũcarĩrĩria na nigetha yũke nigetha kũnine Ngai ũyũ ekuo na egũtuthũra hinya wake thengiũ mũno mũtungatĩri nĩ tondũ wa kiugo kĩu na kiugo ta kĩu nĩ kĩheagia andũ mwĩhoko tondũ ndakwĩra atĩ maũndũ marĩa maingĩ magĩtagĩra andũ hinya nĩ mbara icio waiga cia mĩrimũ cia mathĩna kwaga mbeca kwara nĩ thũ ĩngĩ ĩkoragwo yũkĩte na mbara nene mũno tondũ gũkorwo ũtarĩ na mbeca mũhuko nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ ũrĩroragĩra andũ arĩa angĩ magĩka maũndũ marĩa mangĩ no we ndũrahota gwĩka ũkona andũ nĩ maingĩra mũkawa mũndũ nĩ etia thani ya irio no we ndũngĩhota ona waingĩra hihi ũgwĩtio maĩ ũguo ũgakoragwo atĩ wĩikarĩte haha ona okorwo nĩ ũraiga wĩ mũhũndu nĩ ũramenya mũhuko waku ndũrĩ kĩndũ no ũgakora nĩ mbara ũkarigagwo mbara ici nĩ cia nakũ nĩ cia mũthemba ũrĩkũ ciaimanire nakũ no atwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩwe Ngai nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara ciothe na atũhotanĩre thengiũ mũno mũtungatĩri no nyende gũkorwo ũgĩtũririkania o rĩngĩ watwĩra harĩa ũhunjagia hetagwo atĩ nĩ tondũ wa hihi mũndũ ũrĩa hihi nĩ hĩndĩ aranyitanĩra na ithuĩ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa mũthĩ wa Gĩkũyũ TV o ta ũrĩa ngugĩte marĩtwa njĩtagwo Reverend Paul Gathitũ wa Ndirango hunjagia kũrĩa Karatina na kanitha wĩtagwo wa Anglican kana ACK aitũra rĩtagwo rĩa Ndima-inĩ na rĩu ũngĩenda gũka kũrĩa Ndima-inĩ o ta ũrĩa ngugĩte na ngwarĩtio harĩa kĩambĩrĩria ũkiuma na Nairobi wakinya njĩra ya gũthiĩ na stadium ũngĩũrio harĩa stadium ya Karatina ĩrĩ nĩ ũkuona barabara ĩ hau na nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo rami waingĩra na barabara ĩyo ĩgũkũrehe o direct nginya kanitha-inĩ thengiũ mũno mũtungatĩri na mwĩroreri na tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na nĩ njũĩ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgĩa na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na korwo watwĩtĩkĩria ithuĩ tũkamba kũhũmũka o ndagĩka 2 tu kana 3 no nĩ tũgũcokereria ndũgathiĩ haraya. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria niĩ na mũtungatĩri Gathitũ kuma kũrĩa mwena wa Karatina na no akĩigua atwĩra atĩ mbara ti yaku we mwĩroreri ũregia nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ mbara ĩno ti yaku na hĩndĩ ĩrĩa wehoka Ngai no egũkũhotanĩra na atũrĩkanĩrie gatagatĩ ga thũ ciaku o ta mũiyũro wa maĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot na ndenda kũhe mũhunjia kanya gaka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ twĩna ndagĩka cigana ũna na nĩ njũĩ ndagĩka icio no irehe ũgarũrũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku mũtungatĩri. Andũ aingĩ magakena mũno na magacokia ngatho mũno na mũndũ ahetwo kĩĩrĩgĩrĩro nĩ aiguaga ena hinya wa gũthiĩ na mbere na ndagĩka icio citigĩtie 10 no nyende ũkorwo ũkĩra mwĩroreri kaũndũ kangĩ. Nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mũndũ aumaga kũnene nĩguo na rĩrĩa mũndũ akuma kũnene nĩ abataraga gũkorwo na Ngai na makĩria mũno kwĩhe hinya nĩguo mũtũrĩre-inĩ waku tondũ niĩ ngĩũka Karatina kana ngĩũka itũra rĩa Karatina ndokire kũu ndĩ mwanake na ndoka kũu ndĩ mwanake ndiarĩ na atĩa kana atĩa na nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agereirie na Ngai anjĩkĩire na ngona ũhotani wake mũnene nĩguo tondũ ndokire kũu ndĩ mwanake ndarĩ mũkombori wa nyũmba na kawĩra karĩa ndarutaga karĩ kawĩra ona nginya ũtangĩeciria no gagũteithie nĩguo no nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai na niĩ ndieherire harĩ Ngai na ndatũrire ndĩ mwĩhokete na ngamũtungataga na hinya wakwa na ũhoti wakwa na kĩrĩa gĩothe Ngai aheaga gĩkĩnini nĩguo na tũkĩaria nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũraithe witũ kana mũthikĩrĩria na mũthikĩrĩria wakwa wa Gĩkũyũ TV atĩ rĩu niĩ harĩa nyumaga handũ Ngai ahete yakwa na ũrĩa Ngai ekire niĩ ndingĩhota kuga no Ngai tondũ o toguo twerwo ũhoro wa gũtuthũka Ngai nĩ atuthũraga gĩthima gĩake na atuthũra gĩthima gĩake maũndũ manene magoka magekĩka ndokĩte kũu nginya ndĩ mwanake itarĩ hikanĩtie Ngai akĩhe mũtumia na Ngai agĩtũma ngũrane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire njĩra ya gĩkristiano na ũndũ ũcio ũgatũma niĩ ngĩe na ũmĩrĩru na ngagĩa na hinya atĩ Ngai ũyũ nĩ mwega na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku ũngĩmũrũmĩrĩra na ũngĩtwarana nake. Na he kaũndũ ingĩenda gũkũria hihi mũtũrĩre-inĩ ũcio wothe tondũ ũranyitithania maũndũ
maundu mau mothe kijendo no hihi he kaundu kamwe ungiuga atiriri he kaundu gokire gatagati-ini ka unini wakwa na hau nginyite kaundu ingiuga ino ni ndonete ni bara biu no Ngai akihotanira ni hari tondu ni originally gwitu nyumite kundu gwitagwo Moro ngira ku hindi iria kwari na bara na niĩ ti mbara ciandutĩte kuo no nĩ guokire kĩhuhũkanio itamenya nginya ũmũthĩ ndihotaga gũtarĩria kĩarĩ kĩhuhũkanio kĩa mũthemba ũrĩkũ tondũ ndekorire ũhoro wa nĩ njũkĩrĩirwo ndakorire rĩu ona mũciĩ rĩngĩ tũtikũhana ta tũkũigua na tũtũrĩte tũiguanĩte na aciari akwa na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte niĩ ngĩe na ũmĩrĩru mũno no ũgatũma ngĩe na hinya no ũgatũma makĩria mũno nyende Ngai na kumwetagĩrĩra mahinda-inĩ me mothe niguo gugu kigia bara no nducio niguo wacũngĩrĩirie ume Moro uke Karatina nigetha njuke Karatina na gĩtũmi gĩa gũka Karatina rĩ ũkĩaga gũthiĩ either Naikuru kana kana ũgĩthiĩ Mũrang'a rĩ hihi nĩkĩ kana wathiaga o ũguo kũndũ toĩ gwekire atirĩrĩ rũcinĩ rũmwe ndokĩra rĩ ndona ũrĩa maũndũ maikarĩte rĩ hena my aunt wĩikaraga handũ hetagwo ha Mũrũngũ kana harĩa Mũrũgũrũ rĩu ngĩciria niĩ kĩrĩa ngwĩka rĩu kuma gũkũ thiĩ gwa tata na hihi ngoro yakwa hihi hata gũkĩgĩa na thayũ kidogo rĩu tata wanyu arĩ Karatina rĩu tata witũ arĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ rĩu ndoka Nyĩrĩ rĩ kũu nĩkuo ndaikaranga ndeciririe gũthiĩ gwetha kawĩra rĩu ngĩcoka ngĩona kawĩra ngĩandĩkwo handũ ndĩ karani ngĩikaranga ho ngĩruta wĩra ta mwaka ũmwe na kĩndũ mĩeri 6 ngĩigua rĩtana rĩa Ngai rĩoka na ngĩigua na ngĩkora arĩa manyandĩkĩte nĩ ngwenda ona okorwo arĩ o harĩa arĩ Mr. Gĩthũi nĩ ngwenda onawe ũgeithĩke tondũ oka ndĩ ndamũria wĩra nĩ aheire wĩra na ahe wĩra nake Ngai agĩtuĩka o ta ũrĩa Juthubu athire handũ nake Ngai akĩmũrathima mũno wĩra wa mũthuri ũcio kĩrathimo mũno ona ndamwĩrire nĩ njiganĩtie wĩra nĩngwire arakara mũno mũno no ngĩmenya nĩ gĩkeno na ũndũ ũrĩa onaga ngĩmũrĩkĩra na ũrĩa onete Ngai amwĩkĩire nĩguo koguo wathire wĩra-inĩ wa mũthuri ũcio wĩra ũgĩtherema mũno ona kũndũ andũ matũmanaga no kanyamũ mũndũ andĩkagĩrwo akerwo thiĩ he mwanake ũcio ũmũtwarĩre ũrĩa ũndũ ũngĩ ũkũmwĩra na makanengerwo mbia na niĩ ngatuĩka kũhingia ũrĩa agũtũmĩtwo na andũ acio nĩ makenaga mũno koguo wĩra ũcio ũgĩtũma andũ aingĩ mũno moke kũu kũingĩhe customers nyingĩ mũno mũno koguo no ugie atirĩrĩ haha ndarora ngona atirĩrĩ wa mbere onokorwo warĩ na mathĩna rĩ no watuĩkire mwĩhokeku mũno koguo rĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na gũtungata kũu ũratungata na ng'ondu icio Ngai akwĩhokeire nĩ maciaro ma kwĩhokeka nĩ maciaro ma kwĩhokeka ndũkĩarĩrie mũndũ wĩ harĩa ũtarĩ mwĩhokeku nĩ ngwenda gũkwĩra mũtumia ũyũ mũirĩtu ũyũ na mũthuri ũyũ hihi we ũikaraga na ndwĩhokekaga rĩngĩ ona kũrĩa ũrutaga wĩra kana ona rĩngĩ mũciĩ-inĩ waku nĩ ngenda gũkwĩra atĩ kwĩhokeka nĩ kwa bata mũno na kwĩhokeka nĩkuo kũngĩtũma Ngai agũkĩrie harĩa ũtangĩgakinya nĩkuo kũngĩtũma Ngai agwĩkĩre maũndũ marĩa ũtangĩkahota ona rĩngĩ kũhota gwĩka nĩguo kwĩhokeka nĩ tondũ maciaro kana kĩrĩa ũrarĩra ndeke no kana gũtungata ũrĩa ũratungata no uge nĩ maciaro ma kwĩhokeka tondũ mũndũ angĩhokeka na kĩnini Ngai nĩ amwĩhokagĩra kĩndũ kĩnene marĩa mangĩ manene thank you mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio wa ngoro yaku na gũtũmenyithia atĩ Ngai nĩ akũhotanĩire handũ na angĩkũrũĩrĩra mbara ũtangĩahotire we kwĩrũĩrĩra tondũ andũ aingĩ kũndũ kũngĩgĩa ngayũkano mũciĩ rĩ kana kũgĩe haro cia kĩmũciĩ rĩ ũkoraga andũ acio nĩ mathira na mariganĩra kana mũndũ nĩ athiĩ kũndũ atakoneka kana mũndũ nĩ athiĩ eka maũndũ moru kana eruta muoyo no we rĩ Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre waku tondũ ona kũrĩa akwerekeirie akwerekagĩria akĩmenyaga atĩ kũu no kuo ũgacoka ũtungate na nĩkĩo wĩgũkũ gwa Gĩkũyũ TV mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩona mũno na ngacokeria Ngai ngatho na rĩu no ngũhe kanya ũgeithie andũ erĩ nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie na mahoya na ũgĩcoke ũtũririkanie kũrĩa megũka kanitha-inĩ na ũtũhe namba yaku ya thimũ. Yes, wa mbere nĩngwenda kũgeithia Civil Kimani kwa rĩtwa rĩu rĩngĩ etagwo Fox City kũrĩa Karatina ona aruti a wĩra othe arĩa marutaga hau wĩra hau hake nĩngwenda kuoya mweke ũngeithie mũtumia ũmwe wĩtagwo
wa mbura no korwo nĩ ihinda aina ihinda ritũ rĩa kũrĩrwo nĩ mamu wao nĩngwenda ngũmĩrĩrie na ngwĩre atĩ Ngai maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kwarĩ andũ arĩa mamwĩhokete na andũ arĩa mamwetagĩrĩra mahinda-inĩ me mothe. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ na ngeithie mũtungatĩri wakwa mũnene nĩwe Archdeacon etagwo Venerable John Gĩthuku wa Maina kũrĩa Karatina. Nĩguo thengio nĩ tondũ wa ngeithi icio na andũ othe a Karatina magĩithĩke na oiga kanitha nĩ wa Anglican. Kanitha nĩ wa Anglican. Ndungataga parish ĩtagwo ya Dimaine Anglican. Mũgeithĩke mũno. Mũno mũno andũ a kanitha wa witũ wa Anglican Dimaine mũgeithĩke mũno. Ona kũrĩa Gatina Ngai witũ aromũrathima mũno. Thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa rĩngĩ mekũraihu na Nyĩrĩ kana Karatina matangĩhota gũka kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ no mende kũrarĩrĩria gũka hĩndĩ ĩngĩ. Hihi nĩ ũrĩ namba ya thimũ ũngĩteithia andũ nayo? Nĩ ndĩ namba ya thimũ ona ũngĩenda nginya mahoya nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩu rĩa kũhoya hamwe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720 89 76 74. Njokere rĩngĩ 0720 89 76 74. Thengio mũno mũtungatĩri na rĩu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie na mahoya na niĩ kana gaka gokĩte nĩ mweri 14 mweri nĩguo mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa Valentine nĩguo andũ monanagia wendo na nĩguo andũ matwaranagira mahũa kana gũkũngũĩra wendo na niĩ nĩ harĩirie kaũndũ nĩ tondũ nĩ bangĩte andũ moke nĩ tondũ wa wendo andũ arĩa manyendete manjĩroragĩra ahunjia arata akwa tawe aini arata akwa ngakĩmetĩra mũthenya ũcio tũkorwo tũkĩrĩanĩra harĩa handũ hetagwo Blue Springs Hotel Thika Road na rĩu Ngai angĩgakũhora kuma Karatina rĩ githĩ to wega tũkĩonete mũtungatĩri okĩte kũndũ kũu. Nĩngoka na nĩngakũrehera mũrata wakwa wĩ haha wĩtagwo Kĩmani. Kĩmani ũyũ ũkũrehire nĩngakena mũno na ingĩgakuona nĩngakena mũno na njokie ngatho na ngige Ngai akũrathime. Thengio mũno ndakena mũno na rĩu no gwĩtĩkĩrie nĩgetha tũhoere andũ aya nĩgetha moke kanitha-inĩ arĩa mekũhotithio na mũndũ etegũkĩhota rĩ nĩ egũkũhũrĩra thimũ. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kuona Ngai witũ wĩ na hinya na wĩ mwĩhokeku we watwĩra mbara ti itũ no nĩ yaku Mwathani nĩ ũgũtũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩngwenda gũkũririkania Mwathani kwĩna mũndũ hihi ũngĩkorwo ũragerera mathĩna ta macio Daudi ageragĩra Mwathani. Nĩngwenda Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kuonania hinya waku na gũtuthũra hinya waku mũnene ũrĩa Ngai witũ ũgũtuĩka wa kũmũhotanĩra na makĩria Mwathani ona ũrũgamia nyũmba iria ingĩkorwo Mwathani igũithĩtio nĩ ũrĩa mũũru ona hihi mawĩra marĩa Mwathani mangĩkorwo baba itho wa muoyo mangĩkorwo magĩthũkangio nĩ mũcukani. Nĩngwenda kwaria kĩrathimo thĩinĩ wa maũndũ macio mothe na rĩu weka ũguo Mwathani nĩ tũgũgũtĩĩa. Nĩngwenda ona kũhoya nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ TV Ngai mwene hinya wothe ona wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmekaga maũndũ manene ona makĩria Mwathani na ũtuĩke wa gũtwaranaga nao mahinda-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahona twacokia ngatho. Amen. Thengio mũno mũtungatĩri ũgĩthiĩ Karatina ũthiĩ wega na ũngeithanĩrie mũno Karatina na ũkĩmere o tũguo twaiga ũnjethere kanya no ndĩcera kanitha-inĩ ũcio. Karibu sana. Karibu. Thengio. Wĩ mũnyiti ũgeni kũu. Thengio mũno. Thengio mũno. Barikiwa. Asante. Mwĩroreri tũgacokia ngatho na tũgakena nĩ tondũ waguo watũhe mahinda maku watwĩrorera na watũthikĩrĩria nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthenya wa ũmũthĩ na wamenya atĩ mbara iria ciothe cikũrigicĩirie kana iria ikoretwo igĩgũkora ti ciaku no gwĩta Ngai na nĩgetha Ngai atũrĩkanĩrie gatagatĩ ga thũ ciaku o ta maĩ ma mũiyũro na nĩ egũcinina thũ icio ciaku ikoretwo Pilot na ngerora mwena ũrĩa ũngĩ rĩu ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ ũgwĩtwo Kũi nĩgetha akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ na noguo ngũgĩka niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciahanda thaa 5 nginya thaa 7 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo nĩ tũkwendete ũtindie thayũ Ngai akũrathime. God bless. Bye bye. Amen. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ.